Boss Shirley. Kissinger auma umwe wa andu ana aria mathurimirwo wagiriru wao gutuika muikarĩrĩgĩti wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩngĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Mwaura wa Gunya niwe wĩna riboti ĩno. Mĩhang'o ya gwetha mũikarĩrĩgĩti mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩngĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa andũ angĩ ana arĩo Kakai Kissinger, Edang Ethekon, Jacob Gwele na Brenda Masinde Midivo mathurimirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya IEBC nĩguo gũkũrana wagĩrĩru wao mbere ya kwamũrano ũgathukĩrwo kĩbarũa gĩa gũtongoria kamĩtĩ ĩno ya ithurano. My integrity Ũrĩa warĩ mũnini wa mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ Kakai Kissinger nĩ agĩire na ihinda iritũ gũtheria rĩtwa rĩake kumana na ngũkũmi ya milioni 310 ciĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ya gũikara ya mũcirithania mũnene mwena wa Runda rĩrĩa arĩ wabici-inĩ. I left that judiciary with my understanding that I was a victim, with my understanding that you can be in a place of work and something hits you without knowing where that thing came from. Not all public officers, ladies and gentlemen, not all public officers who are dragged and taken to court are guilty of what they are accused of. Mwaka-inĩ wa 2015 Kissinger na ũrĩa warĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ Gladys Boss Shirley na andũ angĩ atano a wabici ĩyo mahingũrĩirwo thitango cia kũhũthĩra ũru wabici yao ũndũ ũmwe na makĩaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũgũri na wendia harĩ ngirimiti ĩyo. That I'll walk the path of truth. That I'll come here, I knew I was coming, I applied. I'll come here and tell the panel what transpired. Kenyans should never, never, never accuse or hear something has happened to somebody and think that that person is associated with that thing. It's called the pitfalls of public service. So my integrity is unquestionable, and even before the eyes of God. Ũgĩthurimirwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ũrĩa warĩ wakiri wa kaunti ya Turkana Edang Ethekon, kũrĩa eranĩire kũrehe mawatho merũ ma kũhotithagia makamishna arĩa matanaiganĩra na ũtabania wa gĩthurano kũheanaga mateta mao harĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra kumana na gĩthagathago ta kĩrĩa kĩeyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. We must behave and carry out our duties in a manner that respects the people of this country. As commissioners, we are supposed to work as a team. We have to have structured kind of engagement. Our decision making must be such that we make decisions based on the law, and where we have disagreements, we should be able actually to record, to air those disagreements. Say, I disagree with this, but it has to be recorded. Mũikarĩrĩgĩti wa bodi ya Kenya Power Brenda Masinde Midivo na Jacob Gwele onao nĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũrĩa mateteire wagĩrĩru wao kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ gĩa gũtongoria IEBC. We don't witness a situation where I take off and or I leave somebody else to do this. Yet we were recruited together and we were banded together to undertake a national duty, which is very sensitive. So, I mean, I would not, So for me, it's about that internal dialogue. It's about structuring our decision making. Mĩhang'o ĩno ĩgatirihwo mũthenya wa rũciũ nĩguo kũruta mweke wa ũthũrimi wa arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka makamishna IEBC kwambĩrĩria mũthenya wa kana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Mogarũrũku marĩa matabanĩtio thĩinĩ wa gatiba ya kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET matanyĩtwo gũthondeka mĩeke ya ũtongoria kũrĩ atumia na arutani arĩa marĩ mawathe arĩa makoretwo mahingĩrĩirio nja kwa ihinda iraya. Mogarũrũku maya oho akĩruta mweke kũrĩ arutani a thukuru cia JSS arĩa rĩu nĩ amemba kĩama gĩkĩ na onao nĩ marĩkoragwo na mweke wa kũhũrana kana kũhũranĩra iturwa ngũrani thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 13 kuma rĩrĩa mũndũ eyandĩkithia gũtuĩka memba wa kĩama.
Arutani a thukuru cia JSS riu mari na wiyathi wa kwiyandikithia ta amemba rungu rwa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET mogaruruku ngurani maria matafanitio thiini wa gatiba ya kiama giki makiheana mwerekera wa wiyandikithia. Kuringana na muikariri giti wa kiama gia KUPPET uria kwa ihinda riri urugamirire giturwa kia mwandiki munene Moses Nthurima, kiwatho arutani aya mabatie gukorwo rungu rwa kiama gia KUPPET na kuoguo gutire ono mwe wao utindikiririo kwiyandikithia kia hinya. By appointment, they are post-primary teachers, and the Constitution of Kenya recognizes 3 categories of schools. One is a pre-primary, another one is primary, and another one is secondary. Thiini wa mogaruruku maria matafanitio katiba-ini ya kiama giki kuri na iturwa iria cigitwo keheri ni undu wa arutani a JSS, na oho arutani aya no marikoragwo na mweke wa kuhuranira iturwa ingi cia utongoria thiini wa kiama giki mieri 13 kuma riria mundu eyandikithia ta memba wa kiama. The JSS teachers will be allowed to vie in any position, any of the 14 positions, all the positions. So the rumors that were going around that we shall only be allowed to vie for one position are null and void. The Constitution is now registered by the Registrar of Trade Unions. And as per the transition, it will take effect on 21st January 2026. That is when we shall have the positions that we have created being contested for. Hamwe na mogaruruku maria matafanitio ni kuongererwo kwa iturwa cia utongoria thiini wa gikiro gia kibururi oro undu umwe na urugamiriri thiini wa kaunti. Mogaruruku maya magitanywo kuhe mieke atumia na andu aria mari mawathe gukorwo makiruta mugambo wao. No huranire iturwa ciothe no ni ukoraga tondu wina mawathe rimwe ugakora andu aya ni maramuhinyiriria no riu thaici tondu kwina giti specific gikoragwo kia andu mena mawathe thiini wa branch na thiini wa national office, koguo ni turikoraga riu at least ona waga ici ingi ni gukorwo na mundu umwe ara represent maundu manyu. Atumia position cia national ciko ci 14 riu national leadership ciko ci 14 na inya ni cia atumia. To be county position cire korwo ci 14 na atumia ni mari consider. Ona kuhanoro uguo mogaruruku maya mokite na nditi ya kibesha kwa muhiano hau kabere aria marahuranagira iturwa cia kibururi mararihaga ciringi 250,000, iturwa cia wandiki thiini wa kaunti ciringi 50,000 na iturwa ingi thiini wa kaunti ciringi 10,000. Thiini wa mogaruruku mero mundu aririhaga ciringi 500,000 kuhuranira giturwa kia mwandiki munene wa kiama, ciringi 500,000 kuhuranira giturwa kia muikariri giti wa kiama, ciringi 500,000 kuhuranira giturwa kia muigi kigina wa kiama na ciringi 300,000 kuhuranira iturwa ingi cia gikiro gia kibururi. Turauga atiriri ona county cici gucokanirira tumenye tugu support atumia ara turenda mathane tumekire ona koni harambe twirutire mbeca citu ta atumia na nigetha voices tuciuke cia kuiguo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Ceceni ya borithi ya Riandiramwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni hingitwo na maabitha a borithi makahamurithio kumana na thire wa makiria ma ciringi milioni 2 cia nyumba ici uria utakoretwo ukirihwo kuma mwaka-ini wa 2016 na kuringana na aikari monire maabitha 6 a borithi kuma ceceni-ini ino magithamia indo ciao na rori na hindi iria mendire kumenya kiria kirathie na mbere borithi ya mamera ni maigatwo kuma nyumba-ini ici. Kiroko gia tene maabitha ceceni ya borithi ya Riandiramwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga marokire kwamũrithio na ceceni ino ya hingwo ni ene nyũmba ĩno kumana na thirĩ wa ciringi milioni 2 iria itakoretwo ikĩrĩhwo. Kuringana na ikarire mauma na kimako makorire maabitha borithi 6 kuma ceceni ino makiruta indo ciao na guciikira rori-ini ya ceceni ya borithi ya Kiruguya na moririria merwo ni maigatwo nyumba-ini ino iria makoretwo makomborete. Tene twararaga nja tondu ng'ombe citu ciirwo igithira
riu ni guthi marathi turahoya ngai kiria turahoya thirikari ingirire uhoro ucio borithi tutikatunyo borithi citu. Maabitha ya makoretwo nyumba-inĩ ĩno ĩrĩa yaheanirwo kũrĩ thirikari nĩ mwonjoria mũtigaire Mwangi Thoita mwaka-inĩ wa 2013 ĩkorwo ĩrĩ ceceni ya borithi no agĩcoka kũhurũka mwaka-inĩ wa 2018 na ciana ciake makĩiguithanĩria na maabitha aya nĩ marĩrĩhaga. Sisi tunajua wanaishi kwa police post. Ile what happened ni hatujui ni nini iliendelea ndiposa ikafikia mahali pa kuwa wanahamishwa. Rĩu aikari aya matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gũikĩhoya kũrĩ thirikari makĩrwo ceceni ya borithi buroti-inĩ ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ mwonjoria ũyũ ĩrĩa ona bamĩrĩ yake yugĩte nĩ mekũmĩoya. Gĩtũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ menye rĩu haha twĩna hakuhĩ na Betũrũ, kwĩna mahoteli manene megũkũ, kwĩna obici ya maĩ, rĩu ona tweherio thigari tũrĩhũra ngeta nginya mũthenya. Rĩu handũ ha tũhũre ngeta ndagĩũke atũrĩhĩre nyũmba thigari cienderee na gwĩka atĩ MP witũ atũrĩhĩre nyũmba. Munene wa borithi Mwea Ithũĩro Rashid Ali nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga aikari megũkorwo magĩtungatĩrwo nĩ ceceni ya borithi ya Rũkanga ĩrĩa ĩrĩ kilomita 4 kuma mwena ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rĩandĩra Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga. Na rĩu kumana na ũkunderu wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ makoretwo makĩoha thabarĩ nginyagia mabũrũri mangĩ gwetha mĩaramano marĩ na mwĩhoko wa gũkũra bamĩrĩ ciao kuma ũkĩa-inĩ. Ĩndĩ thutha wao gũkinya werũ ũrĩa merĩirwo ũtangaga ũkĩ na iria, mekoraga makinya mario nĩ amandĩki na magakirĩrĩria kuona gũtirĩ mũndũ wa kũmeherania na menyamarĩko ĩno. Na Margaret Gathoni kuma itũra-inĩ rĩa Dekei mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio menyamarĩko kana kũnyamario bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũthambio na maguta matherũku nĩ mũmwandĩki. Na Matthew Ndung'u nĩacereire bamĩrĩ ĩno na gũtũharĩria riboti ĩno. Gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga. Nĩ thimũ ĩrĩ uge mũnene bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, kuona andũ aingĩ makoragwo na iroto cia kũgacĩra na ũtonga, ĩndĩ mũtũrĩre ũkamagarũrũka. Kwa ihinda iraya Akenya aingĩ makoretwo makĩoha thabarĩ nginyagia mabũrũri-inĩ matiganĩte marĩ na matanya ma kwagĩrithia rũciũ rwao, amu mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yakunderire. Rũrũ nĩ rũgano rwa Margaret Gathoni kuma itũra-inĩ rĩa Dekei mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ũrĩa ũhonokete ciarĩra kuma moko-inĩ ma mũmwandĩki bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa akoretwo kwa mĩeri 5 agĩetha wandandũku wa mũtũrĩre. Anjĩraga arathiĩ gwetha ũcenji wa ũtũũro wake na hihi angĩkĩhota rĩa tũteithĩrĩrie ithuĩ. Ngĩkĩmwĩtĩkĩria niĩ na ngoro theru na ngĩkĩmumagaria. No thutha wa macio mothe kĩrĩa gĩacokire kũndũnga nĩ kĩrĩro kĩa mwana wakwa. Mahinda marĩa mwana ũyũ athiaga na kũu Saudi Arabia, niĩ harĩ niĩ ndĩ mamu wao mũnini, nĩokĩire kwakwa mũciĩ akĩnjĩra rĩu nĩ ndaimagara na ũhoyagĩre na ũnjikagie mahoya-inĩ kaingĩ tondũ nĩ ndathiĩ gwetha kanyamũ ingĩteithia nako. Nyina na ithe maugĩte marĩ na matanya manene Gathoni nĩ akamakũra ũkĩa-inĩ, amu akiuma ko arĩ na matanya manene ma kũruta wĩra nakĩo thutha wa kwĩrĩrwo mũcara mwega. Na nĩ tũronaga nĩ wega ona hĩndĩ wararĩ gũkũ no agĩtũrania gũthiĩ na akĩnjĩra mamu niĩ wona ndathiĩ na kũu no ngamũruta rũkũngũ-inĩ na nĩ mũgaikara ta ũrĩa niĩ nyendaga. Nĩko kana gakwa kanini karĩa gakĩhinga nda, ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ ngũkũrathimĩra rũgendo rũu no thiĩ ũkĩrute wĩra. Ona thengia ya kũruta wĩra kwa mĩeri ĩna hatarĩ mĩhĩnga, Gathoni aracokire kũhũrwo na maguta matherũku nĩ mwarĩ wa mũmwandĩki, mĩnyamaro ĩrĩa ĩmũtigĩte na ironda magũrũ-inĩ, meciria maingĩ nginyagia akambia kuona mũthiro wake. Rĩu mweri wa ĩtatũ nĩ twambire kũgĩa na kwaga kũiguithania, ũguo no ndakiũmagĩrĩria tondũ nĩ ndendaga wĩra. Rĩu kwa mweri ndakinyia mĩeri 5
twarĩ riko nĩ kũruga twarugaga thambutha. Tũkĩruga thambutha sister yake nĩ aringire maguta makĩnjitĩkĩra kũgũrũ. Agĩciria kũrĩa agĩteithĩkĩra nĩ thibitarĩ, rũgano rwake rũracokire kũgarũrũka kinyũ moko-inĩ ma arigiti arĩa marenda kũmũthĩnja ndona thengia gũkorwo atarĩ mũrwaru nda, na haha Gathoni aramenya nĩ mumbĩkĩre kĩihũ na ararega gwĩkĩra marũa ma gũthĩnjwo thaĩrĩ. Gĩtwarirwo thibitarĩ na ngĩkwo dressing ya kũgũrũ, magĩcoka makĩnjĩra ndikũinũka nĩ ngũkoma kũu thibitarĩ. Nĩ ndagĩtwarirwo kũndũ rumu ya igũrũ na ngĩkĩhingĩrwo kũu. Nĩ manjĩrire ndĩna thĩna wa nda, ngĩkĩmera ndirĩ ndakorwo na thĩna wa nda. Ona umĩte mũciĩ mũhatĩrĩrĩku kĩmũhuko, Gathoni ahonoketio nĩ Akenya kuma moko-inĩ ma andũ arĩa agwetete ta nyamari yake na kũhũndũka na mũciĩ akiuga ũtonga nĩ matigari ma nda no iherero-inĩ ndangĩcoka. Rĩu ningĩ kũu nĩkuo ndeciragia at least nĩ nguona thayũ, no ngĩkora kũu bado gũtirĩ, tondũ nĩ ndathire rumu ĩngĩ ngĩkorana na mũirĩtu warĩ kũu bado arĩ Mũuganda. Kũu nakuo nĩ twagereire mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, tondũ bado no mathingataga njĩke surgery ĩyo nĩgetha maniririce. Tua wĩtuĩre nĩ rũgano rwa mwanya rwa kũhingũra meciria we ũrĩ na mũbango wa gũthiĩ bũrũri wa ũgeni gwetha mĩaramano. Kuma mũciĩ-inĩ kwa Magi itũra-inĩ rĩa Ndekei gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Ngatho we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũhũmũke oro rĩngĩ riboti makĩria wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same